Muthenya wa mwisho wa gutemania cira wa BBI ucorete mbica ya mwatukano ũriku waguo gatagati-inĩ karĩa maranyita mbaru mũbango wa gũcenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI na arĩa marenda igoti rĩa gũcokia cira riko rĩũrũgamie o ũrĩa warũgamirio nĩ igoti rĩnene. It emerges very clearly, my lords, that this constitution is unamendable. It's happening too often, where state officers take Kenyans who question as their enemy, and I dare say they demonstrate the impunity which permeates ranks of state officers, the executive, very much of government. I have been in these corridors for over 3 decades. I have never seen a case like this. We don't seem to agree on anything. Mugaru na thiku ithatu hituku muthenya wa mwisho no uhingũrĩirwo mũrango a Kenya kawaida arĩa matehumbĩte matonyo ma mawakiri merũgamĩrĩire to kuonania ũtaũku wao wa watho ĩndĩ nĩ nginyagia kuonania harĩa marũgamĩire ndereti-inĩ ng'ima ya itanya rĩa gũcenjia watho. If sovereign immunity doctrine applied to Kenya, there'd be no court, because I as a sovereign, you can't sue me, and you as a sovereign, I can't sue you. Nobody could sue anybody else. The dispute resolution business will be dead. Wakiria mwahũri ũranyita mbaru itua rĩa igoti rĩnene rĩa kũrũgamia rege ya BBI matongoretio nĩ wakiri wa ihinda iraya John Khaninwa maririkanĩtie igoti atĩ President Uhuru Kenyatta nĩ mũndũ ũkoretwo na mũtugo wa kwagarara matua ma igoti na acirithania aya magĩikĩria gũthugunda itua rĩao merĩtwo atĩ matiagĩrĩire kũmũiguĩra tha. I happen to know them. Some of them are great friends of mine. I eat with them. I take cups of tea with them. And I know what they stand for. And I thought that when they were addressing your lordships, they were not saying things that they themselves believe in at all. Any person bearing the titles Honorable or His Excellency, purporting to be the people, Mwananchi, is a sheep, is a wolf in a sheep's skin. I have looked at the entire chapter 9, my lord, of the Constitution, and in particular Articles 131, 132, and 133, which provides for the powers of the president in extensive manner and expressly so. None involves amendment of the Constitution. No mawakiri arĩa marenda igoti rĩrĩ rĩgarũrani itua rĩa igoti rĩnene na rĩtĩkĩrie rĩgethie na mbere na katiba ĩcenjio maugĩte atĩ igoti rĩa gũcokia cira riko rĩna kĩbarũa kĩa mwanya gĩa kũgitĩra commission ya IEBC na gĩturwa gĩa president tondũ mahoya mamwe marĩa igoti rĩrĩ rĩrerwo rĩmetĩkĩrie mangĩkinyanĩra he andũ na honge cikwagararĩrwo ihoto ciacio. Nobody has even suggested that this petition was served on the president. All you're being told to do is to say, because we placed it before the court, we must ask you to make orders against the president. What happened to his right to a fair trial? President without political rights, can he go into a booth and vote? Can he become a member of a political party? Can he be a member of the village, circle? If the president can be these ordinary things, including being a voter, I do not see why he cannot be a promoter. A good lawyer always looks at the black letter law. What did Parliament say? A good lawyer cannot start by saying, let us look at the spirit of the law. The law has no spirit unless it has been read. Thutha wa njokanĩrio na mũhandanĩro wa mĩrũgamo ĩno mĩrũrũ rĩu kĩbarũa kĩa mũico gĩtigĩirwo acirithania mũgwanja a igoti rĩa gũcokia cira riko matongoretio nĩ president wa igoti rĩrĩ Daniel Musinga arĩa rĩu megũtua itua rĩa mwerekero ũrĩa ndereti ng'ima ya gũcenjia watho ĩkuoya na maũndũ marĩa mangĩ mothe ĩciarĩte. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.